Kũmba kwa ndege ici mũgũnda-inĩ wa Mũhũũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ethari ngũĩ cia mwaka wa 2007 2008 makoretwo magĩikara kwa ihinda rĩa mĩaka 13 Kwa amani kama Wakenya wengine. Nĩ kũrehete mwĩhoko mwerũ kũrĩ ethari aya wa kũheo mĩgũnda na kũgĩa na maũikaro merũ thutha wa kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ mĩgũnda ĩrĩ ũnyitanĩire na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kũmagenera kambĩ-inĩ ĩrĩa makoretwo magĩikara. Naendanga miguu, ndugu zangu, mniokoe tu, ni kwa sababu ya watoto wangu. Gĩikaro-inĩ kĩraiyũrĩtwo nĩ maithori, ruo na marũrũ maingĩ, maseneta a kamĩtĩ ĩno magĩthikĩrĩria ruo rũrĩa ethari aya makoretwo makĩgerera makĩgeria kwĩgwatĩra tĩri thutha wa thirikari kũgũra eka 523 kuma mũgũnda-inĩ ũyũ wa Mũhũũ iria ciabataire kũgaĩrwo ethari aya. Weka wakili, tukijua wakili wa mwenye shamba ni Njuguna Kahari and Kiari Advocate, na mwenye alikuja kutusubmitia that affidavit ni West Minister ambaye ni Paul Kihara Kuria. Kwa hivyo nikapewa siku 14 twende mahakamani Nakuru, ambalo ni Nyahururu la Environment and Land. Nimemwomba muniondoe huu mzigo wa viapo ili niwe na amani. Ciana citũ ci thĩna mũingĩ mũno tondũ cikiuma gũkũ igĩthiĩ natharĩ no twambire gũciumagaria tondũ ona ingĩ irauma na kũrĩa mũico kũnene mũno no makuirwo nĩ gĩtinga rĩngĩ kĩa iria na rĩrĩa kĩaga mũciari akoya ikinya rĩa gũtwara mwana ũcio thukuru. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Nyandarua Mwangi Gĩthiomi ĩkiuga nĩ ĩgũtigĩra mathikuota aya nĩ manengererio gĩcunjĩ kĩu kamũira gĩthurano kĩa mwaka ũyũ uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ atongoria kuma gũkũ. Njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũthira na nĩ tũkũteng'eria mũno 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 nĩguo mwene mũgũnda arĩhwo mbeca ciake na surveyors moke gũkũ matinie mũgũnda ĩka 2.5, ĩka 2.5 na mũhe title deed na mũrute wĩra ũcio. Haha ti ũhoro wa gũka kwarĩrĩria atĩ twaimire twathire, hapana. Ile kitu tunataka tukitoka hapa leo hii turenda kumenya twirwo mũgũnda nĩ ũrarĩhwo kana ndũrarĩhwo, na nĩ ithuĩ nĩ ũrarĩhwo. Na hiyo ikilipwa kutoka hapa ni kuletwe surveyor, kila mtu atinĩrio handũ hake ndio uanze hata kujijenga ama namna gani? Mwena-inĩ wao ethari aya nĩ magathĩrĩirie icera rĩa kamĩtĩ ici makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ rita rĩrĩ nĩ mekũheo mĩgũnda na to uge wa ateti nĩguo kwĩgwatĩra kura na ciugo matakahingia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.